Show imekuwa fire si fire. Noma si noma. Bwegze. We're already hard auto ko to get the fari raito ya mo de jobu de na ni de gini do madama si watu yokera. Ginya to ga semani mo de nyosio gini geto Cairo, the countryman. NIBS Technical College tulina uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. Nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni erugamia muturire-ini. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwigithia biashara-inĩ ya kwendia na gukombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩra kĩndũ o mweri tucerera wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Someone don't like that, I don't want stop waiting. Y'all go down, y'all come on. Confirmation, nakama any utu dimension. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Hwaini uge mwega turanyiterera nawe guku ni kwa Magetha Smart. Muthenya wa umuthi doka niguo tuthomithanie uhoro wa urimi wa sunflower. Urimi wa sunflower guku kwa Magetha Smart tuthomaga uhoro wa indo ciothe iria uikuraga mugunda-ini hamwe na ingi nyingi. Gikunyitogeni nie njitagwo Nyambura wa Kabui ngaigucokerie ngatho hwaini ungi mwega ni ndio ukorwo kinyitenera na ithu na ndikorwo ndi nyiki. Arimi aito karibuni sana. Yes, arimi aito ni mareketie gwikinyia guku muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tugithomithania nao uhoro wigie urimi wa sunflower. Rugu rwagete kia murimi ni hakoragwo na namba njira murimi ekoya namba yake kamirora macini cito igatuteithia gucagura arimiana aria moka haha tukoranie na uciurie. Kuguo murimi rora rugu rwagete giaku na unjoere na beo ihau. O murimi ena namba yake ngamirora wega na dukarore yene nigetha ndigetu haha ndikacagurwo hai utacokie ni undu wa yene niguo. Haya riu tukuingira thiini wa macini cito ikorwo igitucagurira murimi wa mbere wa muthenya wa umuthi. Namba kenda eni rohe rwega ugwa giuko ugwa kinyukitie nigetha nake akaigua ekuo. Riu tugucoka thiini wa macini citu oro ringi nigetha itucagurire murimi wa keri. Namba emwe nihego guo ngucie turoka tuigananite riu turenda ruku ihuria mwena uyu ungi niguo
riu kuguo tugucoka macini-inĩ citũ nĩgetha tũcagũrĩrwo mũrĩmi wa gatatũ. Namba 10 harĩa thutha ngwĩciria nĩ mekũhoete mũno rũcinĩ na haha mbere gatagatĩ tũhei mũndũ ũmwe ũthiũrũke nginya haha ũguo gatagatĩ tũhei mũndũ ũmwe nĩguo ketue nĩ ũrĩa hegũthiĩ twatigia mũrĩmi wa kana ũrĩa agũkorwo agĩũka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩũrania ũhoro wa ũrĩmi wa sunflower. Koguo macini citũ itũhe mũrĩmi wa kana. Namba 3 nĩhega tondũ harĩa thutha gatagatĩ na haha mbere nĩ sawa na andũ amaima mĩico ĩno nĩo mekũhoete ngwĩciria mũno na mahoya mao makĩiguĩka. Rĩu aya nĩo arĩmi arĩa marĩkia gũcagũrwo nĩ macini citũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩo tũgũkorwo tũgĩkĩũrania nao ciũria ciĩgiĩ ũrĩmi wa sunflower. Rĩu thaa ici o mũrĩmi egũkorwo agĩtũra rĩtwa rĩake kũrĩa aumĩte na twĩre arĩmaga kĩ na kĩ na tũkwambĩrĩria haha. Marĩtwa makwa njĩtagwo Agnes Muthoni kuma Kĩiria Gĩthũngũri nĩmaga sunflower ndĩ mũrĩithia wa ng'ombe na mbũri na no nĩmaga marigũ na makorobia. Muthoni nĩ mũrĩmi kũna. Aya reke tũthiĩ kwĩ mũrĩmi witũ wa kerĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo John Kĩbugi Kamau kuma Kĩiria Gĩtitũ ndĩ mũrĩmi wa sunflower kahũa na njũkĩ. Na njũkĩ no tũrehera ũkĩ. Reke tũke mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenyana na arĩmi aitũ a mwena ũyũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Julia Wairimũ kuma Kĩiria Kanjege na nĩmaga ng'ombe sunflower na tũgũkũ. Thank you mũndũ gwĩtwo Wairimũ. Haya mũrĩmi wa kana. Marĩtwa njĩtagwo Bernard wa Kayũ Gĩthuka na nyumĩte mwena Gathanjĩ Gĩthũngũri na nĩ nĩmaga ng'ombe na sunflower na nĩ nguaga na bodaboda hwainĩ. Ati rĩtwa rĩaku gatagatĩ nĩ wa Kayũ. Wa Kayũ? Wa Kayũ. Haya wa Kayũ ngwĩciria nĩwe mũjenzi ũrĩa wĩ ngurubu-inĩ nĩwe ũramanyitĩrĩra. Wa Kayũ nĩwe ũnyitĩrĩra jenzi ya mũthenya wa ũmũthĩ koguo twĩ sawa. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa ciũria citũ. Kĩũria kĩa mbere nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Muthoni. Muthoni gũkũ bũrũri-inĩ ũngĩgetha sunflower cigana he ĩka nĩ ta cigana ũguo ũngĩgetha he ĩka? He ĩka ĩmwe tũngĩgetha kuma 800 nginya 200,000. Nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Kĩbugi. Sunflower tũkũragia gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha itũhe kĩ? Tũheaga protein, fiber na maguta. Nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Twĩ mwena ũyũ ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ. Sunflower ingĩtua kũhandwo rĩ no ihandanĩrio na kĩndũ kĩngĩ na kĩndũ kĩu rĩ nĩ kĩ na kĩ? Ngwenda ũhe indo igĩrĩ. Mbembe na ngano. Nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Ona mboco no ihandanĩrio nĩguo. Haya mũndũ ũgwĩtwo Wa Kayũ. Sunflower no ikũrio organically gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Kahũthirie ciugo ndĩciritũhie kidogo.
reke ndituhie riu ciuria mundu ugwitwo Muthoni sunflower no ikurio kundu tauni-ini tuge ta Nairobi-ini no ikurio kuria kwina tiri kuria kwina tiri guku tauni-ini ri ikuria gutari tiri kwendaga kuria kwina tiri uria witagwo loam soil ikenjerio mundu gwitwo Kibugi kiuria giki sunflower no cikurio kundu ta Nairobi kuga kundu gutari tiri no ikure ucikuririe no handire container-ini ni amenya tumureirwo hi Muthoni ngwatarire ungwatire tu o container o uguo tu Kenya benjuke mwena uyu ungi mundu ogwitwo Wairimu kiuria giki ni giaku sunflower ciagethwo ciagĩrĩirwo nĩ kũigwo kũndũ kuhana atia kundu kwina riera kundu gutari damp kundu gutari damp ko kuhana atia kundu gwikiritwo wire on the side kundu gutari damp wakayo uko kuhana atia nĩ kundu cool kundu dry kundu cool no amenya tumureirwo hi wakayo kiuria giki ni giaku sunflower yoyaga kahinda kaigana atia gukura nginya riria ikagethwo 3 to 4 months 3 to 4 months ni amenya tumureirwo ni mundu uria turaumagaria ni mundu ugwitwo Muthoni ithia andu eri ukera ngutuke ni ngugeithia andu akwa nyambire na muthiru wakwa Stephen Gitau ngeithie ciana ciakwa ciothe o haria mari na andu othe aitura riakwa ria Kiiria na ndimere ni ngukite magetha smart na ni kundu kwega kabisa ukaha Muthoni umuthi gukuhe fair nigetha uinuke ukenete no goka hingo ingi tiguo turai Muthoni ruhiru wega agicokereria gitu giake oguo niguo maundu maroka meigite muthenya wa umuthi tukomba tuikirie oro hanini turacokerire kahinda gatari kuraihu namba 4 namba 12 mbegu cia firifiri cioga ihinda rigana natharini wiki 6 na 8 nginya 8 kuringana na mbegu ni amenya tumureirwo hi ririkana firifiri yanjagia ta mumera uria ungi no riria yathie kuruta mahua na matunda itunda nirio iruru ti muti mururu ti mathangu maruru ni iriagwo ni peste na no atumia nio ituge itemi riao ritingihũthĩrĩrio makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ gaka ndĩrendia 150 harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho aikari gũteta nĩ thibindi ya ngari kuma Mwea gũthiĩ Embu thutha wa mũrutwo gũkua Kenya gũthiĩ na mbere gũthingatwo mahĩmbĩrio ũrĩmi wa kĩmerera na thukuru wa mũthingi wa Gaciege gwakwo irathi cia kĩrĩu nitwacokereria na tukiri na arimi aria turagithii nayo na mbere kurania ciuria ciegie urimi wa sunflower ndina kiuria kia mundu ugwitwo Kibugi sunflower ciagethwo na cigwo wega ciagirwo ne guikara ihinda tarigana uguo
Mĩeri 6 kinya mwaka ũmwe. Mĩeri 6 kinya mwaka ũmwe nĩ amenya tũmũre iruhĩ. Tũke mwena ũyũ ũngĩ wa irimũ. Protein thĩinĩ wa sunflower ĩkoragwo ya gĩthimi kĩigana atĩa? 10%. Mũndũ ũgwĩtwo Wakayũ. Proteins thĩinĩ wa sunflower yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ya gĩthimi kĩigana atĩa? 7%. 7%. Yeah. Kifugi? 3. Mathimu ikurukite ndamakai 28 to 30%. Niguo. Haya mundu ogwetwo ngai kaya ndo kwa mathira. Muhiriga wa Sara. Mundu ogwetwo Oirimu ndugitamburukie andu aigana ona nigetha ukiha ngutuge. Nĩ ngũgeithia andũ a gwitũ, andũ akwa mũciĩ na mami witũ arĩ okũria ya Karia na ndimere Magetha Smart nĩ kũndũ kwega na mũndũ nĩ amenyaga maũndũ maingĩ ma ũrĩmi. Nĩguo ni ndamakio nĩ wa Irimũ tondũ Oirimu gĩcokia ciũria ekũhoreraga no ndamwĩra geithanie ndĩrenda kũge Okairimu Aibu no rekodi gũchangamkĩtie gũngĩakĩgĩa ino nĩ njega maradi kunyuta kasa oh ni kule hapa umire nita tumora hilo wega Oirimu kusiria ni asa jambo kahaha ngombo ico-inĩ riu nĩ kahinda kangĩ kega ka arĩmi aya twĩna gũkũ studio makorwo makĩũria ciũria o ciothe mangĩkorwo nacio ciĩgiĩ ũrĩmi wa sunflower. No ũkũrie kĩũria kĩa mbere. Njĩtagwo Wangũi kuma Kĩiria gĩa Cume. Mũndũ angĩka atĩa nyoni itige kũrĩa sunflower? Mũndũ angĩka atĩa nyoni itige kũrĩa sunflower? Kĩũria kĩu kĩngĩ. Njĩtagwo Bernard Njĩhia kuma Kĩiria Primary. Kĩũria gĩakwa ngũria mũndũ angĩka atĩa kũgitĩra mũrimũ wa rust? Njĩtagwo Jane wa Njũgũna kuma Kĩiria Primary ndĩna kĩũria. Mũtĩ ũcio wa sunflower rĩ he ũndũ ũngĩ ũngĩhũthĩka kana no mbegũ iria ci hau? Okay, kana mũtĩ ũcio wa sunflower no ũhũthĩke na njĩra ĩngĩ tiga mbegũ icio cia sunflower. Hamarĩtwo nĩ Eliud Njenga Thũita kuma Kĩiria harĩ wetagwo Kanjege. Kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũria mũtaramu nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũkoragĩra rĩngĩ nĩ wahanda ũgatema tũmarima ũguo akorwo hau nĩ icio ĩyo nĩ yamera ĩyo nĩ namera wacoka wahanda ho rĩngĩ rĩ ĩkaga kumĩra. Hihi no njende kũmenya kana nĩ tĩri ũkorwo na thĩna kana hihi nĩ mbegũ? Nĩ mbegũ. Kĩũria kĩega mũno. Njĩtagwo Teresia wa Maitha na niĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, mbegũ icio cia sunflower rĩ tiga maguta rĩ irio ũndũ ũngĩ ingĩhũthĩka kana no irĩo ũguo? Ciũria njega mũno. He kĩngĩ. Njĩtagwo Dan kuma Kĩiria gĩa Cume. Kĩũria gĩakwa kũrĩ mũtaramu nĩ ũhoro wa gũcontrol tũtambi tũ pest kũrĩ sunflower. Thengi mũno. Ciũrio nĩ ciũrio na nĩ nyingĩ mũno na nĩ njega na mũtaramu witũ nĩ akorwo agĩcithikĩrĩria na ndĩramenya agĩũka haha nĩ egũka haha atũcokerie ciũria icio ciothe agĩtũthomithagia marĩa agĩtũharĩrĩirie megiĩ ũrĩmi wa sunflower. Watha ici tukwamba tuikirie oro hanini ni turacokereria na finalist aitũ a muthenya wa ũmũthĩ na nigetha tumenye no ũgũkorwo agĩcokia ciũria iria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũrĩmi wa sunflower. Raksham mwekorwo agicoka thiini wa nyumba ino nitia mwende kwa ihinda inene nigetha akorwo akigaira mũrũ wa nyina cia ya ũtongoria ũrĩ wake. Nĩ bũrũri ũrĩkũ thĩinĩ wa thĩ ũkũragia biribiri na gĩkĩro kĩnene biũ? China. China nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Ũngĩenda gwĩkenera na kũigua wega ũgĩthikĩrĩria nyĩmbo
itikira kunyitanira na idwe o kiumia kuma thaa 4 cia hwaini. One day while he was working, nitũingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ na nĩkĩo kĩa mũthia thĩinĩ wa Magetha Smart, na ndĩna ciũria ndigĩtie kũria mũndũ ũgwĩtwo Kĩbugi na Wakayũ. Kĩbugi, tũngĩhota atĩa kũrigĩrĩria ria kuma kwĩ sunflower? No tũrĩmĩre na no tũhũre ndawa. Tũhũre ndawa organically. Tũmũhũre irũhĩ. Tũkwe kũ mũndũ ũgwĩtwo Wakayũ, njũkĩ iteithagĩrĩria kĩ thĩinĩ wa ũrĩmi wa sunflower? Nutrition iria njũkĩ cithondekaga nayo ũkĩ na Kĩthabe tuigũ Kĩbugi egũcokete kĩũria kĩu. Njũkĩ iteithagĩrĩria kĩ thĩinĩ wa ũrĩmi wa sunflower? Pollination. Pollination. Nĩ ametũmũra irũhĩ. Wakayũ, ndĩkorwo gĩtambũrũkia andũ aigana na harĩa ũguo nĩgetha ũke ngũtuge. Nĩ ngwenda kũgeithia my dad harĩa mũciĩ mena sister ciakwa na mamwe harĩa Mũrang'a na mũrata wakwa wĩtagwo Wainaina. Thengi mũno Wakayũ. Wakayũ ona nĩ ageria mũjenzi kinyĩte haha thĩinĩ wa final scar atakĩri ithako. Wakayũ ĩno nĩ njega. Ati ndũnanyua cai? Ndake mũigĩre tũtikĩmũhũre karuhĩ tokorwo Wakayũ amĩrũmĩtie ũguo. Nyongerere aranjĩra ndakũnyuĩte cai nĩguo ĩno nyongerere ndũgĩke. Aya tũhũrei Wakayũ rũhĩ wega. Anjĩra no ongerere ahorerete. Sawa. Mũhotani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩbugi. Tũmbe tũmũhũre rũhĩ wega rwa mũhotani. Kĩbugi ekwamba kũ-host o hanini tiguo. Twambe twĩte mũtaaramu witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ oke haha atũbundithie marĩa agĩtũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ agĩcokagia ciũria citũ. Karibu sana mutaaramu witu. Thengi muno Nyambura. Uhoro waku? Ni ndire na kauru. We uhana atia? Ni ndi sawa. Okay. To kuhumburiri ni Jehova. Ni twacokeria Ngai ngatho. Ni ndu wa gutukinyaniria hwaini ungi mwega. Nigetha tuthome ciĩgie sunflower. Niguo. Sunflower ni njue ndu maigua wa sunflower no matiri mamenya niki ni sun na flower. Itagwo sunflower ni undu tondu ibuataga riũa. Rĩaratha nawe ngĩwĩragwo nĩkĩ? Nĩ kũthũa. Gũthũa, correct. Rĩu kuma rĩaratha na gũthũa sunflower ĩtwaranaga na riũa nĩkĩo ĩtagwo sunflower. Hamarĩtwa njĩtagwo Peter Kamau, ndĩ mũtaaramu wa ũrĩmi na ũmũthĩ nĩ njũkire nĩgetha tũthome ũhoro wĩgiĩ sunflower. Sunflower nĩ indo iria Nyambura turerwo future billionaires makuma kũ indo ta ici ciĩtagwo sunflower iria irahota gwĩkwo value addition. Wakindehera twakũkĩhanda ikowa wiganĩtwo future billionaires. Nĩngũgũtũmanĩra tũbegũ nĩgetha wambĩrĩrio nawe kũhanda. Nĩũĩ ndanakũhe indo nyingĩ nyingĩ biũ na nĩũĩ mbura no ĩrathiĩ na mbere na nĩ tũrakĩra Ngai agĩtũhea irathimo ya kũrĩma. Nĩguo ya kũrĩma. Rĩu ũhoro wĩgiĩ sunflower nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ na nĩ tũgũthoma no nĩ ndorio ciũria cigũka ithathatũ nĩ arĩmi me harĩa na nĩ ndakena mũno arĩmi acio nĩ nona ũrĩa maikarĩte ta sunflower. Ta sunflower. Makengete gũkenga. Makengete piũ nĩ twamacokeria ngatho. Kĩũria kĩa mbere ngũrĩtie ũhoro wa nyoni. Sunflower nĩ thumbũragwo mũno nĩ nyoni na nyoni ũrĩa ũngĩhota gũci control ithuĩ tũrĩ au. Nyoni nĩ ciao nĩ cia Ngai. Haya no he ũrĩa ũngĩ nĩ njũĩ nĩ irĩaga kĩndũ kĩnini na nĩ Ngai ũgĩciũmbĩte ũguo. No wĩkĩre maratathi maya ma kaki hĩndĩ ya cimachua nĩ ikũhota gũ control. No tondũ rĩngĩ mũgũnda no ũkorwo wĩ mũnene no hande cia mbere ũsaraund
cia mbere uhande tene usaraudite then ucokeri ici ciga guku portion ino ya gatagate uhande thutha-ini riu ciririaga ino i mwena gwicia kiu ni njui ni ndacokia arimi haya kiuria kiu kingi ndorio ni rust ni nyitaga muno sunflower no ni wega njiri arimi no uhuthire mbegu iria certified ni gukorwo ikihota kurua na murimu ucio tondu ni gukorwo resistance ucio undu ucio ngi ni kuhuthira chemical rust option ni tugaga dawa reke tumihuthire rust option he mundu ngi woria stem he kimukori uguo murona ithaka he kimukori kia sunflower tungihuthira gwika atia ni kihuthagirwo ta green manure na ni giko ki rich in nitrogen kuo ni kiega muno tukihuthira ta thumu he kiuria kingi ndorio ni murimi ajuria ni ki mbegu imwe turakora ni ciaga ku germinate germination ni wega njiri arimi twagetha sunflower tici tucokagia ni wega ugathii ukagura iria packed nicio tuga certified tondu icio ni gukorwo cina high germination percentage na itigukorwo igibiru koguo ti thina wa mbegu na ti thina wa tiri reke tuhuthire mbegu iria certified icio ni gukorwo cina high germination percentage hekiuria kingi ndorio kigie apart from oil maguta niki kingi tungika na sunflower he kindu gitagwo sunflower seed cake iyo ni ya livestock na ni hari ni ndaugo horo wa thumu na ni hari kindu kingi gitagwo ndauga thumu maguta na seed cake mo ni maundu maria ungihuthira na sunflower he mundu ngiuria gu control pest ni wega ukiambiriria kuhuthira ku control pest uthire kindu gitagwo IPM integrated pest management wambaga ukamonitor ukamenya niki kirata sunflower yaku warikia guo niguo kumenya method iria ukuhuthira no uhuthire method ya dawa wamenya gatambi kariku no uhure dawa no uhuthire biological urehe ka insect kangi karie kangi na no uhuthire maundu mangi ta cultural na mangi makurehe mitego mo ni maundu mari ungihota gu control pest tukohoro wa sunflower nyambura tukohoro wa kuhanda sunflower ndi maundu maingi ungenda mumera uhota gu survive kundu gutari ginya mai wega muno to sunflower irabatara akoi na mai witiriria tu wiki imwe wiki imwe urabatara thiko imwe kuo ndiri maundu maingi ikorwo ni climate smart crops iria irahota kwitiria kiangazi tondu riera ni ricenjirie ni turenda indo cingihota kucenjania na riera na sunflower ni imwe yayo na ni njui kwi mitaratara mingi muno ikitwo igie sunflower na county ingi ni urakwa ni marahanda ni undu wa gwika kindu gitagwo processing woka ni spacing twikiraga 75 cm by 25 cm no ni twiraga arimi utanamba kuhanda wambe wikirwo soil testing warikia gwikirwo soil testing niguo kumenya fertilizer ni iriku kuhuthira na ni kiwango kiriku ugukorwo ukihuthira na sunflower ndikaraga muno nyambura ithiaga tu mieri 2 na nuthu nginya 3 na ni njui cia sunflower ni nyingi tungiaria ndio kigwa ni the next billionaire kuguo riu no toge kucirikia umuthi yuma part 1 ni nguka part 2 na part 3 ona tumenye uria tugucihanda wega na tumenye na variety iria njega tarute no guo rona uguo nyingi iria iko ikidene hoguo citagwo ta Kenya feather ni ikaga wega na ina content nene muno ya oil ni ndire cirege citagwo sunflower ni uguo ikihana riua na ndakigwa kiuga ifuataga riua na ona kuhana riua no na riua rihana na no ngurie kiuria ni kahua kariku kangi kahana uguo kana mume uringi ungihana uguo kiu ni kiuria kia mutabania nyoneka ni ngukune kindu twarikia haha ni he kahua kahana u nguteithie metagwo maruru ni matu no arimi ni moi maruru etiguo ni moi ni mamahugagira taboria ni manye mumega muno
gukinyia hau Nyambura andu amurungaro maranjirite ngugeithie ni aingi ni ndageithika na ngia Naivasha ona ruciu ngathoma haria ACCNDS Naivasha ni ngatwara ngeithi ciaku ugasikinyia thengiu muno arimi kwa joka kindwaraga kana twagithima getha smart ya mugunda na ukinyonie ni maruru ngaona maruru ni njuyo sunflower niguo thengiu muno na ni ndakena thengiu muno mundu to kama tumureiru hiru wega agicokererie giti giake ona ni muthi no ndathomoka undu ni ndoria kioria giakwa na ndagwa kuguo na ni nguinuka mukoma theri tweke bugi kanya ga kugeithia andu aigana ona nigetha okehand agethe thengiu ona ni ngugeithania na njuge thengiu muno tonda kinya guku kama ira smart ndiga ni kundu kwega muno ndaneririria na ninginyirie umuthi niguo na acokie ciuria cio njoke ngeithie mutumia wakwa ario kiiria atona twakwa niko wa mugeithiria haria nigetha kuone uguo kuone Wambui Kamau Collins na Siro na ndi mwalimu wa music ngeithia kwa ya PC Karia na PC ya Ikino karibu sana sana uguo o kifugi onda ukafikinya haguo ndaigira tukuhura ruhiro rito rutari na makoro tondu we muhotani twa muthenya wa umuthi tiguo haya ninyu murandarithia ni undu na mukahura ruhi ndaigirira tiguo haya abotige ni wanoga au tunogete kibugi ndenda hinge bengi yakwa ndenda gucũthĩrĩria nginya iria ndetigeria tumuhore rwega riu wega rwa muhotani agicokereria gĩtĩ gĩake muthenya wa umuthi no njuge ni twahutia ciĩgiĩ sunflower tondu twika part 1 ni topic wide muno ni tugwika part 2 and 3 ginya haria tugakinya ginya tuthome biũ tondu twerwo aria mekuhanda sunflowers irita rĩrĩ nĩo the future billionaires no twende nawe tugatonga hamwe nawe uthomithĩtie gũkũ kwa Magetha Smart niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabue tucemanie rĩngĩ muthenya wa Juma. NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. Ni tugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. Goko St Peter and Anne Medical Center Rwaka twitikitie ati urigiti mwega ni wihokeku na kurigita hatari kubahatisha. Tuhinguraga mathaa 24 o muthenya ni undu wa urigiti wa hinahi na wa njira ya mwanya. Ni twihotorete gukuhe utungata wa gikiro kia iguru wa magego na kuhurwo mbica neo imaging. Kuhuthira ultrasound ya gikiro kia iguru no huthiri wa mbica cia x-ray ni guteithagia gutuhe maumirira mena uma thabari-ini ya urigiti. Ward citu cia inpatient cikuheaga kuiganira na wendo na cio labu citu ni cia kiriu koguo maumirira ni makwihokwo. St Peter and Anne Medical Center twihorere uratubatara makiria. Kumagara-inĩ ya kĩrĩma kia Mount Kenya. Raha
Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Melok na nana lelelek yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Ici njekerete hamwe na mathaga nĩ njũĩ atĩ rĩu cio ti cia goro no ningĩ cironania kũrĩ ũndũ wa bata eterera nĩ ũkuona he hĩndĩ gakinya niĩ ngoro ngĩhumbaga nguona mathaga ma goro we rĩu amba ũnyue iria na ũcoke ũthikĩrĩrie wega nĩ mũbango wa kĩsavi mami rĩu we rĩu no korwo nĩ ũraiguire ũhoro wa Raksham Raksham muyakorwa gicoka thiini wa nyumba ino niti amwende kwa ihinda inene nigetha akorwo kigaira muru wa nyina cia yo tongoria uri wake ni bururi uriku thiini wa thi ukuragia firifiri na gikiro kinene fiu China ni amenya tumura iruhe So menu wito ina indo inya honey and ginger wings chicken lollipop wrapped with bacon caramel popcorns na ndo reka onion rings alafu hena assorted fruit jelly kana jello. Happy birthday dear Chalo, happy birthday to you. Shesheni ya Inoro TV. Mamwe mama ria tukuharireirie Inoro mĩaraho nĩ thibindi ya ngari kuma Mwea gũthiĩ Embu thutha wa mũrutwo gũkua Kenya gũthiĩ na mbere gũthingatwo mahĩmbĩria ũrĩmi wa kĩmerera na thukuru wa mũthingi wa Gaciege gwakwo irathi cia kĩrĩu Ngatho cia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV ni mwihoko wakwa muthenya waku wa Jumamothi no thiete wega na wakwa ni mwega muno makiria ni maingi muno mareketie kuhanika guku bururi-ini na nginyagia nja wa itoka cia bururi na ukaharirio wega ni njorua citu cia wandiki wa mohoro nyiri akwa njitikaga gitonga wa Wambui tukianjiriria ni ati murutwo umwe wa kirathi kia grade ya gatandatu ni akuite thutha wa ngari ririkana yuma thibindi kumagutha na gucoka kukwaragara barabara-ini nene ya Mwea guthii Embu kuringana ria meyoneire mutino uyu maugite ati ngari ino eteire mwerekera na thutha kugutha mwana uyu gukwa ikari makiuria gwikirwo mihinga mwena uyu niguo kunyihia mitino moni wa thuku ni aratariria
Mihango ya ukui barabara-inĩ nene ya Embu gũthiĩ mwena wa Mwea nĩthararĩte kwa ihinda thutha wa mũingĩ ũrĩa uma na matũkũ ya gũtetia kuongerereka kwa mĩtino barabara-inĩ ĩno thutha wa mũrutwo wa grade 6 gũkorwo agũthĩtwo na kũragwo. Aikari makiuga atĩ ngari ĩno ya mũndũ kĩũmbe yuma ihenya-inĩ ĩgĩthiĩ mwena wa Mwea na rĩrĩa eteire mwerekera na kũraga mũrutwo ũrĩa uma mũkĩra-inĩ wa barabara. Accident ĩno yekĩka ngĩonaga harĩ rori yamba kũgwa harĩa rũgongo harĩa mũrona igũrũ, nayo ĩno yoka nĩ ũndũ wa jamu ĩyo rĩ, nake yoka afuraĩ akora kana gakiuma cukuru haha akagaragarĩra na mwana ũcio arĩkia gũkua. Ũngĩrora area ĩno twĩna cukuru, twĩna makanitha na tiemwe kana igĩrĩ, na itũra rĩrĩ nĩtũkoretwo tũkĩũria mũno ũhoro wa gwĩkĩrĩrwo bampu na tũtikĩagĩaga andũ a gũtũthikĩrĩria. Thaa ici nĩ kwagĩa accident ya PI nĩ ũndũ wa ngari ĩno ĩgaragarĩte na thutha, mwana akiuma cukuru ya mũgwĩra na yatuĩka ya kũmũraga. Kĩoguo tũkoretwo tũkĩrwo nĩ thirikari na ĩgwĩkĩra bump, no ũndũ ũcio makoretwo magĩtwĩrĩra mategwĩka. Kĩoguo tũroria thirikari ĩno tondũ yugĩte nĩ ya gwĩka maũndũ ĩkĩre bump ona ihenya ũguo kwahoteka, tondũ ũguo tũrenderea gũte mĩoyo na ũguo tũrathiĩ tũgĩte aikia a kura. Ndereba ũrĩa uma na ngari ĩno agĩthara kuma na mũingĩ ũrĩa uma na matũkũ ya. Tumekuwa tukiobserve ajali ambazo zimekuwa zikifanyika hapa kiolela. Sana sana kumekuwa na hizi probox ambazo zinabeba miraa, na pia tumekuwa tukiona ya kwamba wakati ule mwingi ni wakati ambao watoto wanatoka shule na pia wakati wa majioni, because ukiangalia wakati wa majioni ndio muguka inanunuliwa hapa ili waweze kuuza the following day. Aikari makĩũria gwĩkĩrwo mĩhĩnga barabara-inĩ ĩno kuona atĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ nyingĩ kumana na ngari iria ikoretwo igĩteng'era barabara-inĩ ĩno. Nĩ gũkoretwo na accident nyingĩ mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na no mboe thirikari nĩ tondũ wa maũndũ maya matuĩka ma gũkua matuĩka ma gwĩkĩrwo bump kuma kũrĩa rũgongo nginya PI rĩrĩa tũbote gũkorwo tukithira accident tondũ twarĩkia kũruci mwana wa cukuru, mwana very innocent, so nĩ ndiraboya tũtuĩke twa gwĩkĩrwo bump. Mũingĩ ũgĩcakaya kuongerereka kwa ikuũ iria ikoretwo ikĩhanĩka kaunti-inĩ ĩno kuona atĩ kwa ihinda nĩ makoretwo makĩringwo nĩ ngari barabara-inĩ ĩno nene ya Embu gũthiĩ mwena wa Mwea. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gathoge kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku. Nake minister wa ũgitĩri Soipan Tuya neranĩire ũnyitanĩri wa mbirarũ mũngũrĩro-inĩ wa kwamũrithia mĩito ya mahiũ mũtino-inĩ wa Mũkogondo kaunti-inĩ ya Laikipia. Tuya ugĩte mbirarũ nĩ igũteithĩrĩria maabitha a borithi birigiceni-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wacokereria. Gĩthoi wa Irimũ arĩ na riboti ĩno kuma Laikipia. Akiaria itũra-inĩ rĩa Ilpolei Laikipia ya rũgongo hĩndĩ ya mũcemanio wa kũhũra ikundi itiganĩte cia atumia njeki, Minister Soipan Tuya augĩte ona gũtuĩka mbirarũ ticio igũkorwo igĩtongoria birigiceni ĩno nĩ ikũhe maabitha a borithi ũteithio o wothe mangĩbatara kũrũa na mĩito mũtitũ-inĩ wa Mũkogondo. Na hiyo operesheni ambayo inaendelea, nataka kuhakikishia wananchi hapa wa Laikipia North, ninajua kulikuwa na operation ambayo ilifaulu hapo mbeleni na labda ikaenda chini, lakini we will go back to the drawing board kuhakikisha that we have a foolproof operation activity in every corner of Laikipia County that is affected. Oritie aikaria gũkũ kũnyitanĩra na maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno. Mheshimiwa Rais amepeana a very firm instruction ya kwamba in his watch mambo ya banditry na insecurity will be a thing of the past. Atongoria gũkũ nĩ mathiĩte na mbere kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ na ũrũmwe wa ndũrĩrĩ ciothe iria cikaraga gũkũ. Laikipia tunaishi Masai, tunaishi Samburu, tunaishi Pokot, tunaishi Wakalenjin, tunaishi hapa Wakikuyu, tunaishi Wakisii, tunaishi kabila zote ndani ya Laikipia. Na tumeamua Laikipia itaongea sauti moja, sauti ya watu wa Laikipia. Sisi tunauza ng'ombe, tunauzia ndugu zetu wa Kikuyu, wa Kalenjin, wa Somali, na wao wanatuuzia vitu vingine. Ndio maana tunasema Laikipia hii mtu akuja kutuhubiria injili ya ukabila ni mwenda wazimu. Nake mũmbunge wa Laikipia Jane Kagiri oritie aikaria gũkũ kũnyita mbaru thirikari nĩguo ũhagũku wa ũgitĩri ũthire kaimana. Tumeamua hakuna mtu atatutisha.
Wale kaunti zingine ambazo zimeendelea walipokuwa kwa serikali, hakuna mtu aliwatisha, hakuna mtu aliwaambia waondoke. Huu ni wakati wetu wa Laikipia pia sisi kukua kwa serikali ya His Excellency William Ruto, kiongozi ambaye ameelewa tunahitaji security, kiongozi ambaye ameelewa tunahitaji barabara, kiongozi ambaye ameelewa watoto wetu wanahitaji kazi. Githui wa Wairimu, Laikipia. Egatho Githui wa Wairimu. Nao mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩmaikitie rĩtana kũrĩ makanitha manyitirĩre kampeni ya Niko Kadi ĩrĩa ĩratanywo kũgucĩrĩria andũ aingĩ na mũno andũ ethĩ moe kura rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Ayuthi maugĩte wongerereku wa wĩyandĩkithia wa kura ũgũteithĩrĩria andũ aingĩ gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ gĩũkĩte na kũhe mbeũ njĩthĩ kanya ga kũheana mwerekera wa wathani wa bũrũri. Rĩtana rĩrĩ kũrĩ kanitha rĩũkĩte o rĩrĩ kũrĩ na ciũria kanitha-inĩ imwe kana kambini ĩno nĩ ya bata. Gũkũ ayuthi makiuga nĩguo mũthingi wa gũtigĩrĩra andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka nĩ maikia kura gĩthurano-inĩ kĩnene. Oho morĩtie IEBC ĩgerie gũkinya wĩyandĩkithia matũũra-inĩ kuona aciari amwe ao nĩ mararemwo nĩ kumĩra. To the body of Christ, I know there are many churches, global ministries here in Embu. It's quite a big town. The same people that come to church to give offering and tithe are the same people outside there that go to build a better economy. So I'm appealing to the pastors. Allow your people to come out and register as voters. As much as they are kingdom citizens, they are also Kenyan citizens by birth, kingdom citizens by salvation. So I'm requesting to, my request is to all pastors. I saw one of the pastors trying to demonize this process, saying, actually, Billy, that God showed him in a dream that this is a demon called Tukokadi. Well, stop that, stop lying to people. Geomba IEBC, kama kuna uwezekano, sisi kama vijana hata tukisema tuko kadi, kuna wazazi wetu pia wangeweza taka kutuchagua, lakini hawana uwezo kwa sababu hata wao hawezi kasirika tukifaulu. Tungeomba IEBC mpeleke hii strategy ya Niko Kadi huko mashinani, hata kama ni door to door. Pesa ziko nizitumike vile zinafaa. Undu wengi no mbere IEBC at least mavote gukoro maina mass registration. Mundura we mashinani nginya ta ina tigiti abote gukinyirwa nende tweno kuria mashinani nike nabote gũcekura. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aciari na arutwo a thukuru wa airĩtu a Kangaru Embu marenda mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ kũhamũrithio gĩtũmi akoretwo akĩherithia arutwo na mahera maritũ handũ ha kũmarũnga na njĩra njagĩrĩru rĩrĩa manyitĩkana na mahĩtia. Oho maugĩte mũrutani ũyũ ena mũthutũkanio na kwenderera arutwo amwe, ũndũ ũrĩa ũraiga gĩthomo na wagagu thukuru-inĩ ũyũ. Rĩu makĩhocia mwĩhoko kũrĩ bodi ya kamĩtĩ ya kũramata gĩthomo thukuru-inĩ ũcio nĩguo kũrehe kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Corporal punishment, ciana ikoretwo ikĩbwa corporal punishment mwana betia amwe magakunyagwo magakorwo mena ironda, amwe magakuithio mathiga, makarutithio mawĩra mangĩ matemega na kũrumanĩrio bamwe na aciari. Mũndũ akeragwo abana ta nyina wake, ũguo tumana na machungu maingi muno tukiaria na administration. Arimũ ũrĩa ũraũkire wa rĩu na cukuru ndĩrega ũkagoma araũkire maũndũ make akuanĩtie kuma St. Teresa Girls, the principal auka na timu ya rugby ĩrĩa yo gũkũ cukuru ĩrabewa special treatment, wana irio marara special na nĩ mbia iria tũrutĩtwe na mavetwe full scholarship matirarĩ vavisi ciana cietwo ikarakara ũndũ ũguo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arutwo, aciari na arutani a thukuru wa mũthingi wa Gaciege gĩcigo mbunge kĩa Manyata kũu nĩ kaunti-inĩ ya Embu mena gĩkeno thutha wa thukuru ũcio gũkorwo ũkĩgĩa na irathi njerũ cia kĩrĩu, ũndũ ũrĩa ũcenjetie ũthiũ wa thukuru ũyũ na njĩra nene na ũhoro kwarahũra werũ mwĩhoko wa gĩthomo. Irathi ici ciakĩtwo kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF na hau gabere thukuru ũyũ ũrarĩ wa mĩako ya tene ya mbaũ, ũndũ ũrĩa ũracũngagĩrĩria arutwo gũtũngana na mathĩna matiganĩte, oho kũnyihia ikĩro cia gĩthomo. Rĩu magĩikia rĩtana kĩharo kĩao onakĩo mathondekerwo. Nĩ tũkoretwo na mathĩna mengi mũno twĩ irathi ino cia mbaũ nundu for one indi ya rukungu, especially January and February tukoragwo kwina rukungu rwingi muno koguo rukungu tukoragwo kukirathi rukethira niko turemika othio ni rukungu rwa mbere ruvituke na indi ya mvevo tukaigwa mvevo muno nundu ni irathi nginya itai na ndirisa mbaro
koguo riu tugikombea na irathi ira tuthiete riu gutonya next term okwani gukuvoteka ni irathi tukwa tu very comfortable. Sukuru uraturaga kinya utagwitikirika na gutai mundu urenda kinya kuona tondu rai wa magome ondora mwavektu ciana cietu muno tondu tariu ngatarania igiuka mindi tam ciana ni ciambire nginya kuvinga sukuru nundu wa rukunguru arwengevite guku sukuru serious na guti undu tungiekire ciana ikiremwa kuthoma ciana ikirwara almost sukuru ngima nundu wa rukungu no riu ni turacokia ngatho tondu ona cia kinya irathire iri irathondekirwo ni mweshimiwa acoke atuthondekere kivaro sukuru yetu ndugakorwo ina challenge ringe na ciana tirwara kithuri nundu wa kuvotwa ni mbevo ya mianya irathi. Nao ataramu leo ni mathingatite ya Kenya kuhimbiria gukuria irio ciao na njira cia kimerera niguo gwithema na ugwati wa kuria irio ciri na dawa nyingi cia tutambi. Kwirikanite ati utumiri mukiru wa dawa ici ucungiririe mirimu kiheri. Gikundi kia Road Kenya kirauga tiri wa bururi ni mururu makiria ni undu wa uhuthiri utari na githimi wa dawa na fertilizer, undu uria uthiete na mbere na kuiga andu aingi ugwati-ini. Andiki witu Weru wa Mwangi ni wari na ripoti eno. Makiria hidi ya kiumano na anyitite mikuma hogeni citiganite ataramu a uthuthuria wa tiri riu maugite ihinda ni ikinyu muingi bururi-ini uhimbirie njira cia kimerera ta uhuthiri wa thumu hari gukuria irio ciao na njira ingi cia kung'ethanira na tutambi. Amu uhuthiri mukiru wa dawa cia urimi na fertilizer ni ucungiriirie ururu mukiru na uguo kuiga miturire ya Akenya ingi hatikaine. Esther Bet uri ni mutaramu kuma gikundi-ini kia uthuthuria wa tiri na urimi wa kimerera kia Road Kenya ni aratariria. Kulingana na research ambayo imefanywa kwa wakati huu na kulingana na conference ambayo tulihudhuria karibu mwaka moja na nusu iliyopita ya fertilizer KICC, ilionekana ya kwamba Kenya mchanga yetu iko ICU. Ni mbaya zaidi kulinganishwa na hata ya Tanzania na ya Uganda, kwa sababu tumetumia madawa kwa muda mrefu na pia mchanga yetu parent rock ya mchanga yetu si nzuri kama za nchi zingine. Kwa hivyo hata ukiweka mbolea mingi kwa mchanga yetu haitazalisha zaidi. Hindi ya kuruguria mutaratara wa gikundi giki wa ihinda ria miaka 5 yukite maugite muoroto wao ni gubundithia andu kumenyerera tiri na mogwati maria mamangetheire kumana na uhuthiri mukiru wa dawa cia tutambi irio-ini. Sana tunazingatia kukula chakula ambayo haina madawa ya kudhuru maisha ya mwanadamu, na tunaita kwa Kiingereza organic. Ni kilimo hai, na tunaimarisha mafundisho ya kilimo hai, kufundisha watu kutengeneza mbolea na kuweza kuzalisha chakula bila kuweka madawa ambayo yanadhuru afya ya mazingira na maisha ya mwanadamu. Na watu wengi sasa wameweza kujua vile madawa ambayo tunanyunyiza kwa mimea ama tunaitumia kupanda chakula yana madhara, na wanatafuta chakula ambayo wanajua ni safi na haina madawa na haina madhara. Gikundi giki kiria gikoretwo gikirutithania wira na ruhonge rwa njera guku bururi-ini gikirikana ni gitemete itemi inene hari gucenjia miturire ya oho aingi ta uria Nicholas Kipsang munini wa komishina njera-ini guku bururi-ini aratariria. Tumekuwa na road zaidi ya miaka 30 na katika hiyo miaka zaidi ya wafungwa 46,000 wamenufaika na training kadhaa za skills, na zaidi ya wafungwa 30,000 wamenufaika na maneno ya kusaidika katika kesi zao. David Bogua uria warikirie kihoho giake na akianjiriria urimi wa irio na njira cia kimerera augite mirimu ta ya kansa na mathina mangi ma ugima mwega wa mwiri no manyihe andu mangieheranira na dawa cia urimi riri marongoririe kwanjiriria thoko ya irio ciao cia kimerera mwena wa Gituamba Gatundu ya Rugongo. Ni wega uguo kuhibria horo organic na no kio ndirathi na mbere na kubundithia ikundi na tungituika ni twendera thomia gikundi kimwe na kio ni gutambia tona kana guthii na makore andu angi no mabundithie na nigetha mirimu ino roka ta ya kansa maita maingi rari ho ni chemical ici turahuthira. Grifotera Inoro TV kuma kaunti ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Aciari ni moritio kunyitirira iheo na taranda cia ciana ciao kuna mutaratara mwero wa githomo wa CBE ni ucihimbiirie na njira ndaya. Ritana riri riikitio ni mucirithania wa igoti ria gucokia macira riko mwena wa Mombasa Grace Genye akiuga iheo na taranda ni wira utori ungi kuona ni ciandikite andu ethi kihiri na kou nikuo meonagira uboco wao muthenya. Mwandiki witu Theuri wa Mbogo ari na ici makiria.
Nĩ igongona-inĩ rĩa mwaka rĩa gũkũngũĩra arĩa mekĩte wega mathomo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya Nyĩrĩ rĩrĩa rĩratabanĩrio thukuru-inĩ wa imwana wa Othaya. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio kũrĩa mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia cira riko mwena wa Mombatha Grace Genye aheanĩte ũhoro ũyũ. Mĩandĩko-inĩ but maũndũ-inĩ mangĩ mao mangĩkorwo marathimĩtwo namo ta gũteng'era, kũina, art na maũndũ maingĩ ta macio. Na ndĩmere atĩrĩrĩ mawĩra mekuo maingĩ mũno tondũ as long as nĩ ũranacha talent iyo wĩ mũciari harĩ mwana waku, mwana ũcio nĩ akahota kwĩrutĩra kaũndũ na one kĩndũ gĩa kũrĩa. Genye akĩũria aciari kwamũkĩra ciana ciao ũrĩa irĩ, gũkũ akĩũria arutwo gwĩthema na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kuona ciaya kũmatiga marĩ igege, gũkũ akiuga ndawa ici na njohi njũragani ihotometie nginyagia arĩa marĩ mawĩra-inĩ. Ũguo no njũrie ciana ici citũ nini na youth matige kunyua ndawa na kahinda-inĩ gaka no njuge atĩ to youth kana ciana nini ira abuse alcohol na drugs cingĩhĩte kũndũ guothe, ũkona kinya ona andũ mararuta mawĩra ona ithuĩ mawakiri madagĩtarĩ ũkona nĩ maranyua ndawa na mageka atĩ na makaremwo nĩ mawĩra. Koguo maũndũ ma ndawa cia kũrebia nĩ maingĩhĩte mũno na itũkũria atongoria magerie kuhurana nacio nigetha itige gũthũkia bũrũri. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Othaya wa Mbogo Wainaina akiuga igongona rĩrĩ rĩa mwaka rĩcokanagĩrĩria athomi kuma Othaya nĩguo kuona nĩ matuga arĩa mekĩte wega, gũkũ akiuga ũheani wa basarĩ wa Othaya ũrarũmĩrĩra mũtaratara mwandandũku na nĩkĩo gũtarĩ na ungumania ta ũrĩa wonekete icigo ingĩ. Tũrũmagĩrĩra watho harĩa wagĩrĩire na nĩngenaga mũno na wabici yakwa tondũ fund manager witũ ndarĩ ũndũ ũngĩmwĩra mwanya-inĩ handũ hatarũgamĩrĩire na watho wa CDF erĩkĩre gwĩka. Nake ciamani witũ tondũ makorwo na wabici ĩyo matingĩka ũndũ ũrĩ mũgarũ na CDF mbeca CDF andũ matoĩ ũrĩa wothe ũreka ũhĩtũkagĩrwo nĩ CDF board. Ũguo nĩ wahĩtũkia arutwo arĩa tũhĩtũkagia gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo. Na rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria na ateti nginyagia makoneka makĩrumana kĩng'ang'a-inĩ. Kanitha ũrauga ũyũ nĩ mwerekero ũrĩ ũgwati harĩ thayũ wa bũrũri mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ateti au marorio kũrongoreria ũrũmwe wa bũrũri amu mahota gũtũma mũingĩ wa bũrũri gũkanĩrĩra na gũthararia thayũ ũrĩa ũrĩ kuo. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi no na riboti ĩno. Njukanĩro cia ũteti cithiĩte na mbere na kuongerereka gatagatĩ ga thirikari nene na atongoria a mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũthiĩte na mbere na kwambatĩria ũrugarĩ wa ũteti nginyagia mũingĩ-inĩ. Atongoria a kanitha rĩu makiuga atĩ mwerekero ũyũ nĩ ũgwati ateti maga kũgũagũa amwe ya gũcũngĩrĩria mũingĩ gũkanĩrĩra. Kwambĩrĩria kũgĩa na ũrugarĩ mũnene na andũ makambĩrĩria kũgayũkana, andũ makagayũkana na mĩthingi ya ciama, arĩa angĩ makagayũkana na mĩthingi ya ũteti. Rĩu koguo kĩheo ta gĩkĩ gĩũkĩte ihinda rĩrĩ nigetha kihote kũrecognize andũ arĩa maronyita andũ ta Kenya, tũhote kũmenya ithuothe tũrĩ a Kenya na tũrĩ a bũrũri ũmwe, tũkĩaria ciugo tũkaragia tũkĩmenyaga nĩ ciugo ingĩnyitithania andũ no ti ingĩ maraihanĩrĩria. Mũthikabu wa kanitha wa Glory Outreach Assembly David Thagana nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya gũtukwo na ngoga cia ndaya mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ ũndũ wa itemi rĩake rĩa kũhunjia thayũ ta mwandĩki mũnene kanjũ-inĩ ya makanitha ma ũndũire gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ tũrĩ umbrella body ya kanitha no twende kũria andũ arĩa othe maratumũra tũnua twao kwanja ateti mahote marie ciugo iria ingĩ kana otiria ingĩ momora na matigakĩtuĩke andũ a kũgayũkanagia andũ kana andũ a kwaria ciugo irĩ thoni, tondũ nĩ maroragĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno na makoragwo marĩ models kũrĩ arutwo aingĩ gwĩ ciana, koguo makĩaria marie maũndũ marĩa mangĩaka no ti maũndũ marĩa mangĩmomora. Atongoria bũrũri-inĩ makĩririkanio atĩ nĩo maroretwo igũrũ nĩ mbeũ njĩthĩ, ũguo maya gũkorwo marĩ kĩonereria kĩega kana kĩũru. Ihinda ta rĩrĩ kwĩna ũrugarĩ mũingĩ wa siasa, tũtikae kwaria maũndũ ma kũgayũkania andũ na tũtikae gũcocera ngũĩ. Harĩa hothe ũrĩ ona kamweke ga kwarĩria andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, aria ũhoro wa thayũ, aria ũhoro wa ũrũmwe. Reke tũkorwo twĩ very careful ũrĩa tũraria kuma leaders atongoria itũ, reke twarie kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgũkũria Kenya. Ũmũthĩ ũgũkorwo kuo mũthĩ no rũciũ ndũgakorwo kuo, ũgatũtiga moko-inĩ mahana atĩa. Ngĩbotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi. Na makĩria ma aikari 3,000 a Muturani na matũra mangĩ kaunti-inĩ ya Makueni nĩmerĩgĩrĩirwo kũgunĩka kumana na atimia arĩa maragĩa ciana kũrorwo wega makĩria thutha wa maternity njerũ kũhingũrwo ya mũigana wa ciringi mirioni 17. Maternity ĩyo yakĩtwo na ĩkaheo indo iria ciothe cirabatarania kũgerera ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Makueni oro hamwe na gĩkundi kĩa M-Pesa Foundation. Maternity ĩyo yakĩtwo kũrũmĩrĩra mĩtangĩko ĩrĩa atimia makoretwo makĩgerera gũthiĩ kũraihu rĩrĩa makinya kũheo ciana. Rĩu ĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩrithia motungata ma atimia makĩheo ciana oro hamwe na kũnyihia mogwati marĩa monekaga atimia makĩheo ciana. Nĩgũkorwo ĩrĩ thibitarĩ ũcio nĩ ũkũhambio ngathĩ kuma dispensary nginyagia thibitarĩ wa level 3. Wale ambao wanakufa dunia kwa sababu ya kusaidika wakipata watoto, Safaricom wamechukua jukumu hilo kuhakikisha kwamba sisi kama kaunti ya Makueni tunaweza kuhakikisha kwamba wale ambao wanakuja kujifungua wanapata matibabu na huduma na hakuna mtu ambaye anaaga dunia. Teseka sana akina mama wakiwa na mimba, wakati wao wa kujifungua umefika. Sasa walikuwa wanatembea wanaenda mbali. Either wanaenda kule Kilungu ama wanaenda wote ama tunaenda Machakos. Facility that is in the middle of, I would say nowhere, but it borders Machakos. It is in Makueni, but it goes all the way 15 kilometers up to the main road of Malili. I think the bigger piece was access to health. And motherhood should not be a punishment. Motherhood should be something to be celebrated, not a death sentence. Nao atimia arĩa mareraga ciana marĩki nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte mwena wa Olkeri Kajiado ya Rũgongo marehetwo hamwe nĩ ikundi itiganĩte nĩguo kũheo motaro na oho gũthomithio ciĩgĩmainie na kĩhoto kĩao kũhetũkĩra watho. Acuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro makĩria. Wabici-inĩ cia cibũ wa Olkeri Kajiado ya Rũgongo nĩkuo ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia andũ magomithanĩtie atumia arĩa mareraga ciana marĩ aiki nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ta ihiko gũkua, muoroto arĩ wa kũmahe motaro na oho kũmathomithia ciĩgĩmainie na ihoto ciao kĩwatho. Ofisi pale Ngong. Na mama huyo akaniambia ni haha gũkũrĩkanĩte atĩ mbara cia mĩciĩ nĩ imwe cia iria iracũngĩrĩria thĩna wa meciria kũrĩ atumia na oho ngero iria ikoretwo ikĩandĩkithio. Mĩrĩ Mbũgua ũrĩa nĩ mũtarani nĩ aratarĩria. Ũhoro wa mbara cia mĩciĩ nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno na nĩ ũndũ tũrakinya handũ tũkarigwo rĩu cianjia hau tũkũrora nako. No reke nyambe ndirikanie mũtumia kĩndũ kĩa mbere amba wĩyende. Ona mũthuri ũcio rĩngĩ angĩkorwo aragerera maũndũ mau. Na rĩrĩa ũkwĩyenda nĩ ũkũhota kũmenya gĩkĩ nĩ ngũhota kũmĩrĩria kana gĩkĩ ndikũhota kũmĩrĩria. Ũndũ ũngĩ twarĩrĩria mũno mũthenya wa mũthĩ nĩ kũmera atĩrĩrĩ, ona mbara ĩyo ĩgĩũka kũgũthwo rũhĩ ndĩanjagia na rũhĩ. Koguo nĩ wega rĩrĩa wĩyendete nĩ ũrĩhotaga kũroroka na mũndũ ũyũ njĩra ĩrĩa ũkĩte ti njega. Na rĩrĩa wona nĩ gwathũka mũno nĩ wega ũgethaga ũteithio. Rĩrĩa kwarema kwarĩrĩka thĩinĩ wa bamĩrĩ kwĩna watho na rĩrĩa kwarema thĩinĩ wa watho nĩ wega kwamba kweherera. Wa mbere na ũndũ wa bata mũno makĩria nĩ muoyo waku. No kinya wambe weherere harĩa ũrona haha nĩ ũgwati tondũ ta ũhoro wa femicide nĩ wĩingĩhĩte mũno. Ona ũgakora kinya aciari nĩ maroraga kinya ciana ciao. Koguo rĩrĩa wona ũgwati nĩ wakinya amba wĩthare we mwenyewe wethage ũteithio ũrĩ nja. Uge wake ũkinyitwo mbaru ni Samuel Mushiri, afitha wa thirikari ya Kajiado. Wamama single mothers wanapitia changamoto na wakati mwingi hawana mtu ambaye anaweza kutembea na wao, mtu wa kuwa encourage na mtu wa kuwapa matumaini katika maisha. Unakuta wengi wanapitia depression sababu unakuta wengi wako na watoto ambao kwa njia moja ama nyingine wanapitia changamoto. Hihi atumia nĩ moĩ ihoto ciao na makĩria ũreri-inĩ wa ciana kana rĩrĩa matigĩrwo ciana marere marĩ aika. Wakiri Shadrack Wambui wa gĩkundi kĩa Sheria Mtaani nĩ aratarĩria ciĩgiĩ ũreri kũringana na gatiba ya bũrũri. Kaingĩ turona ciana nĩ cirathĩnĩka mũno na cirathĩnĩka tondũ mena aciari na mũciari ũmwe ndarenda gũtungatĩra mwana ũrĩa. Mũndũ agoka akahe mũndũ ũngĩ mwana akaumagara akora agathiĩ. Rĩu athiĩte ũyũ ũngĩ agatigwo agĩkuaga mũrigo ũcio
wa gutwara mwana thukuru wa mwana ena ndwari magamutwara thibitari ika koguo muthi tugukite ha kuga atiriri wakorwo wina challenge ati kwina muthuri waku kana mundu akuheire mwana ndarenda guguteithia ithuĩ twi haha mundu ucio ni tuku make sure kana ni kumutwara igoti-ini kana tumurire thimu tumwaririe arega twarega kuiguana tumutware igoti-ini niguo aringiririo na court order afundithie mwana wake oe majukumu macio mothe mokaga na ureri wa mwana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Olkeri Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩarĩ gukinyanagiria na hau twambe tuhumuke o hanini no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Imagine this, just the sound of waves and your children's laughter carried by the ocean breeze. Diani is for you. Tiny footprints on warm white sand, moments that remind you what truly matters. Family. From 47,600 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights, or for those who imagine discovery, then come experience Mombasa. Shared plates of Swahili cuisine, vibrant coastal life from 39,000 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights. This Easter, don't just travel. Choose the story you want to tell. Book now with View Travel. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkriĩtĩte a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩarũgamia mũtũrĩre-inĩ. Migunda ya community ibatie kuramatwo no thirikari irokera ha migunda-ini ino na wandu aria maikaraga ku members of community marabatara gukorwo makimenya ati thirikari niyo mwene migunda ya Kenya ngima thirikari ya Kenya ona wakuira private ri thirikari ingenda kuoya no yoye koguo ni hindi ria mundu ara occupy kana wakite nyumba yaku ni wega kumenya uikarire mugunda uriku mugunda wakwa ni wakwa kiumbe kana ndi mugunda wa community. Matharu me mbeca o Jumatatu ciarikia kwihanda wega thaa 2 na ndagika 15 turaria ũhoro wa gutukania urimi ũhoro wa kurima wendaga kwirutira passion tugagukira thiini wa tabarira mugambo wa murimi na indo ngurani urimi niguo future ya bũrũri ũyũ tugatigirira ati we murimi no umwe wina kaundu ngeindukire nako ti thiini wa kundu kungi ni haha thiini wa Inooro thiini wa mugambo wa murimi nitucemania o Jumatatu thaa 2 na ndagika 15. Twacokererio ringi na ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera. Thina wa maitho ni undu ukoretwo ukiongerereka na gikiro kinene kuri ikaria kaunti ya Kirinyaga undu uria utumite utungata wa urigitani kaunti ya Kirinyaga kugacirithio matura-ini. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Dagitari George Karoki augite thibitari-ini munene wa Kiruguya aria mari na njereri makoretwo magithinjwo na riu matirathie thabari ndaya gwetha utungata uyu. Mani wa thuku ni aratariria. Hindi ya kambe urigiti wa maitho mihang'o iria twarithitio na mbere ne thirikari ya kaunti ya Kirinyaga unyitanĩri-inĩ na thibitari wa Pankaj makiria ma andu 700 ne mathorimetwo thina wa maitho na kuria 50 mathinjitwo na kurutwo njereri. Na kuringana na minister wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya Kirinyaga George Karoki utungata uyu ukoretwo ugitwarithio na mbere mathibitari-inĩ mothe. Nitukenete muno makiria ni undu wa that collaboration na njuge irarika
andu makoretwo ma identifyitwo kana mascreenitwo andu 700 na andu acio 700 50 thiini wa andu acio ni maratwikire mena njireri na ira ritheri ndagitari atu nacio cituguku thibitari wa Kiruguya ophthalmologists ona arĩa mokite na pankaji ni marutite wira mwega ira wa kuthinja andu acio kana kupasua hao watu na marutira wira ucio the mararutire andu 50 maratwika free from cataract. Arĩa monekete na mathĩna magathinjwo na kũrutwo njereri mĩang'o-inĩ ĩrĩa ĩtabanĩirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiruguya. Ndagĩtarĩ Gulpet Saini akiuga atĩ thĩna mũnene ũrĩa monete nĩ wa njereri na magacoka gũthĩnja arwaru gũkũ agĩikia rĩtana kũrĩ andũ gwĩkinyagia thibitarĩ-inĩ na gũthũrimwo rita rĩmwe harĩ mĩeri 6. We have about 50 surgeries done as per yesterday. We are expecting to screen over 3,000 by the end of Friday, and we see the surgeries go up. I'd request the people to come. It's a free of service charge, no charges at all. You can bring yourselves and we'll take care of you. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiruguya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku. Ikundi iria cirũagĩra ihoto cia mũingĩ hamwe na andũ kĩũmbe nĩ matambũrĩtwo na kũheo ngerenwa magĩkũrĩkana na wĩra wao ũrĩa marutĩte makĩria magĩthimwo na wĩrutĩri wao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio nĩ ayuthi a rika rĩa Gen Z. Ahũranĩri aya a ihoto cia mũingĩ marauga makoretwo makĩenderio guoya na kũguoyohio nĩ thirikari nĩguo makire matikanĩrĩre marĩa marekĩrwo nduma-inĩ. Ngwatanĩro iria ihũraga njeki na kũrũgamĩrĩra kĩmbeca ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ nĩ mekĩrĩte hinya mwerũ harĩ gũteithia aya kwanĩrĩra na kumbũrania maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũingĩ na marĩa thirikari ĩrahithania mategwĩtigĩra. Harriet Geiga nĩ barothi wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya gũkũ bũrũri-inĩ. Of expression, this is actually a pressure cooker. So it's building up, pressure is building up and needs to be released. So it's much better to not limit the space of freedoms of expression and let people speak their mind and let them engage. After all, a democracy is about the power of the people. Ngugi Kamau nĩ mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ ũrĩa ũmĩrĩirie a Kenya arĩa merutagĩra harĩ kũrũgama na Kenya arĩa marahinyĩrĩrio na ihoto ciao kunwo na arĩa marauga makoretwo makĩguoyohio na kwenderio guoya nĩ thirikari nĩguo makire. Na tũtũrĩte tũteithĩtie imwana nginya njamba njĩthĩ iria irarũgama harĩ community ciacio na nitugite ati Kenya tutigwitikira ithie toria tuonete mabũrũri mangĩ marĩa tũriganĩtie namo magithie ni ũndũ wa andũ gwĩtigĩra. Ithuĩ tũrũgamaga na kĩhoto na tũrũgamaga na watho na nikĩo tũrũgamaga na ithuĩ na andũ arĩa othe metĩkĩtie Kenya no yagĩre, no tũthiĩ na mbere na maendeleo, no tũkorwo na maisha mega na at the same time tũtĩe kĩhoto na tũtĩe human rights. Arĩa matambũrĩtwo na gũtugwo nĩ wĩrutĩri wao makiuga nĩ mekũnyitanĩra na andũ angĩ harĩ gũthingĩrĩria thirikari kũrũmĩrĩra watho na kũria honge cia thirikari gũteithia gũkinyanĩria na kũrũmĩrĩra watho hatarĩ kuna kana kũhotomia kĩhoto kĩa mũkenya o wothe. So if we give them this digital skills, that means they'll have a competitive advantage in the job market, and this will reduce their unemployment issue, which most of the time is one of the reasons why people engage in corruption. In the peaceful protest that is firmly protected in the Constitution, but also in Article 11 of the African Charter on Human and People's Rights. Makaera thirikari kuria kwina mahitia, makera adu aria makorwo mena maundu maganu thiini wa community makamera ni murehia riu kaingi nio makoragwo magicokererwo ni maundu mau magakorwo makirota matari andu wega no ithuĩ wĩra witũ ni kumera muthie na mbere tondu Kenya ndĩngĩagira
agikorwo mutikurũgamana na kihoto kia muingi agikorwo mutikurũgamana na katiba marĩtie ũũ hĩndĩ ya gũtuga na gũtambũra Kenya arĩa merutĩire makĩria harĩ kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ makĩria makĩmũrĩkwo wĩrutĩri wao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanagio nĩ rũciaro rwa Gen Z mwaka mũhĩtũku. Inoro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nao aikari a matura ma Tegat na Olegape wa dini ya Olposimoru na Roko ya Rũgongo nĩ marũrũnganĩte magĩtetia kũhingwo gwa barabara ĩrĩa nyitithanĩtie matura macio merĩ nĩ mũndũ kĩũmbe ũrĩa maugĩte akoretwo na igeria rĩa kwĩgwatĩra barabara ĩyo ĩrĩa akoretwo akiuga nĩ mũgũnda wake. Aikari acio maumũrũkĩte na kũhingũra barabara ĩyo makiuga matigwĩtĩkĩra ĩkorwo ĩkĩgwatĩrwo kuona ĩrĩ mapu-inĩ ya mĩgũnda yao na niho makoretwo makĩgerera kwa ihinda iraya. Na torĩa mwandĩkĩtwo wa mohoro Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria aikari acio morĩtie thirikari ya kaunti ya Narok gũtuithania ngucanio na ihenya nĩguo mĩthiĩre yao ĩhũthe. Aikari a matura ma Tegat na Olegape maumũrũrũkĩte kanini na kanene na kũrũrũngana na gũcoka kũhingũra barabara ĩrĩa inyitithanĩtie matura macio merĩ ĩrĩa irahingĩtwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Waliinterfere na barabara ya public. Sasa mzozo ni kati ya watu wawili ndio wanajaribu kugrab hii nini ya public. So kitu yenye imefanya tukuje leo ni kuwa huyu mtu alikuja akafuka barabara. Lazima public wapate haki yao kwa sababu serikali imeonekana wamelalia upande moja. Wakati private wanapima mashamba wamepewa askari zaidi ya 20. Wamesimamiwa na OCS, wamesimamiwa na chief. Lakini wakati community wanaitisha haki yao, askari yao ni matawi peke yake. Tunalima lakini vitu zetu zinaoshia kwa mashamba. Maziwa yetu imebaki nyumbani kwa sababu hatuna njia. So kila kitu imesimama. Maugĩte makoretwo makĩhingĩrwo barabara ĩyo ĩrĩa noyo ĩnyitithanĩtie matura macio hamwe na thukuru wa mũthingi wa Olegape arĩa mageria mothe magũtuithania ngucanio ĩyo makoretwo maringĩte ihiga. Tunataka tupewe haki yetu. Hii barabara ni lazima itengenezwe. MCA asipotengeneza one time. Ndutu asipotengeneza one time. Barayo asipotengeneza hata Ruto asipokuja tunasema one time. Mwene mũgũnda ũrĩa ũrigainie na barabara ĩyo akoretwo akiuga barabara ĩyo ĩrĩ mũgũnda-inĩ wake. Ĩndĩ aikari makiuga mapu cia mĩgũnda nĩ cionanĩtie harĩa barabara ĩyo ĩbatie kũgerera. Lazima serikali ihakikishe kuwa njia imewekwa vizuri na wasikie kwa map. Kama yuko kwa map njia yuko vizuri ndio raia wapite na shughuli iendelee. Aikari maugĩte gũkoretwo na ngucanio ya ihinda iraya ya harĩa barabara ĩyo ĩbatie kũgerera. Makiuga ona gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu nĩerĩga kũrugũria waki wa barabara ĩyo hamwe na daraca ĩndĩ waki wayo ndũigana gũkinyanĩrio. Government yenyewe imekuja imeshuka hapa wame-waste mandege kuweka mafuta wana launch barabara ambayo haijafanyika mpaka sasa. Kitu tunauliza county leo hiyo 27 million kama haiwezekani watumie wape hawa raia watengeneze barabara. Gavana mwenyewe alikuja akakata ribbon hapo akalonji barabara kireta ilikuwa kwa mahali pale juu akasema hii barabara itatengenezwa within the next 3 months mpaka waleo haijaitengenezwa. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Olegape wodi-inĩ ya Olposimoru na Roko ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Egatho Joel Kimani wa Njũgũna. Ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ya munĩko ĩthiĩte na mbere na kura mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio kuoya kamweke gaka na kũhanda mĩtĩ kwa ũingĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ arĩa maramataga marĩa matũrigicĩirie matongoretio nĩ mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa Jerry Mazingira Initiative ngwatanĩro-inĩ na angĩ hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ wa mũthingi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ. Mũrũri wa Mbogo arĩ na ũhoro makĩria. Ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mbura mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhanda mĩtĩ na njĩra nene nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Na atĩ Mũkũrũ-inĩ ũrĩa tũratongoria ũkoro-inĩ wa tree cover na forest cover tũtigũcoka na thutha na nĩ tũkũ make sure ũhoro ũcio nĩ twathiĩ na mbere na ningĩ tũkĩrũmĩrĩra directive ya president ũhoro-inĩ wa 15 billion trees tũrenda mũno kaingĩ kuga gũtirĩ ũhoro wa gũtema mĩtĩ gũtarĩ rũtha
After hada ni tucoke guku after some time na ni tugo keep in touch na arutani aria marugamirire program ino thini wa cukuru iria ciekuo. Niritana rikitie hindi ya uhandi wa miti thukuru-ini inya cia muthingi muno wa mukuru-ini kuria mwambiriria wa gikundi kia Jerry Mazingira Initiative augite marenda kurehe uhandi wa miti miturire-ini ya ciana kuma irio nini. Uhandi wa miti macukuru nigetha we are growing a generation, eco warrior generation. Niyo turenda nigetha tukohote gukuria ma environment ito na mazingira maito, na it is easier for the schools nigetha makahota kumenyerera miti iyo. Turenda gwika kindu gitagwo bottom up tondu ciana cingionio kuhanda miti kuma ciana cigothie cikurite ikimenya miti ena umuhimu muturire-ini uyu witu, na bado turatiamonio kuhanda miti, turenda kumonia environment iko ina maundu maingi tondu ni agukura akimenyaga bata waguo. Uguo na hindi ria ukora akaga kuthukangia agathie na mbere na kumenyerera. Na mwena-ini wake murutani munene thukuru-ini uyu na murutani wa maria maturigiceirie makiuga uhandi uyu ni uratwarana na mutaratara mweru wa githomo wa CBE na kiria marathoma kirathi nikio maracoka guka kurutithia wira. Hindi tuona initiative teno yukite gututeithiriria ni turamenya ni irekira hinya maundu maria turathomithia kirathi magatuika actual in the community. Cithomithitie bata wa miti thiini wa mafuku mao kana thiini wa githomo kiria turathomagia CBC. Koguo riria mekuhanda muti ni tugukorwo twirikionereria kiega kia uhandi wa miti. Hindini o riu anake makiurio kwihuga na uhuthiri wa dawa cia kurefia na njohi njuragani kuona ni ciracungiriria aingi kugia na thina wa meciria. Kiria turatuma tunyitanire uhandi wa miti ni ati the moment waiga mwana engage kuruta wira hakiri ciake ni cikoragwo ci occupied koguo maundu mangi na mangi ndagukorwo agiciria, na the moment twathie na mbere na kuhanda miti nginya na gukunja vijana aria jobless matari mawira ni mokorwo magikorwo na kaundu magokorwo magi. Handũ-inĩ ya Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Ngatho Theuri wa Bogo. Aikari aitura ria Githingiri muhaka-ini wa Thika na Murang'a ni mokireire mwonjori umwe uria wambiriirie gwaka kiria marekwira ni kiaga gia kureithiria nguku gatagati ka micii ya andu mugaru na mawatho ma kuramata itura riri ria Riri. Moses Gige ari na ripoti makeria. Itura riri ria Riri riria rioikaine ta Githingiri no riu ritagwo Golf View Estate nirio aikari akuo mokite hamwe kuregana na waki wa kiaga giki kiria marekwira mwene arenda kureithiria nguku. Ni uko affect your immediate neighbors na muruke na akoni rodents akoni maundu ma waste maundu macio mothe ni makoretwo mari in the constitution ya our association na ginya conditions iria twikirirwo ni thirikari cia lease nigetha mundu akigura guku ni amenya kiria agi gukorwo agika. Uguo ni turamaka muno ni tondu wa ciana citu andu aitu aria akuru aria twokire guku riu uguo ni tuonete twokumania na kuma cikaro ici ni tondu wa kuhita ciana citu na mirimu, ni tondu hindi ria kiganda ta giki gigwakwo haha kundu guku ni guguka ngi nyingi muno ona mbea no ciguka, koguo ni turona turi ugwati-ini munene muno. Matongoretio ni Daniel Mwaura maugite itura riri ni ria wikaro wa andu no inditiria urimi kana kurithiria mahiu o ari kuringana na mawatho ma miako itura-ini riri. Ndungikena ukite ugekira mbeca ciaku ciothe waka mucii wabagirie gucaria kurwa guthama na ndura iyo ni investment yengi wambiriria ni athara yengi otoguo muthuri ungi ekugite haha hey estate etagwo Ngoigwa guku Thika na ni kumite andu ingi muno kuma Ngoigwa magoka guku riu na imagine mundu waigatirwo Ngoigwa tondu wa kwaga watho kana kugia na mugaro wa development ningi oke guku ningi guku akorwo no mathina maya mundu ucio ona no neta tarumite Ngai. Maabitha a guthurima maria maturigiceirie NEMA ni magiririo guthurima wagiriru wa kiaga giki no indi waki wakio no urathie na mbere. Riu aikari makienda thirikari kuingirira na gutuithania ngucanio iria ciriho na tugikinya guthie riera-ini mwonjori uyu ndegukoretwo araniria na ithui. Ni wa Kenya ni kuri constitution iria vatarite kurumirirwo akoni hindi iria mundu araka ni kuri watho uria vatarite kuheo nigetha atuike wa gwika kindu gitagwo go ahead. Uguo ri ni tukuhoya andu acio ri NEMA ni njo ni mageretie na county mathio na mbere
tondu one mwako nduri na approval wakitu tari na approval na county ni raheanite itagwatia notice ya kurugamia no enforcement notice ni raheanitwo na nona no guthie na mbere no go kurathie na mbere andu anema nao ni marokite na makagirio kinya kuingira koguo ri kuroneka ni mundu untouchable. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses Ngige na ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa gũciarwo, happy birthday. Akenya na memba a kĩama kĩa UDA nimeyumĩrĩtie gũikia kura cia gũthura atongoria a kĩama kĩu matũra-inĩ mwena wa Kerigate gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya mũhuro. Mũingĩ wĩyumĩrĩtie na gũikia kura. Mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, mũrũgamĩrĩri wa timia kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwe Riza Cherure ũrĩa wĩikĩtie kura yake thukuru-inĩ wa Kerigate Estate. Augĩte mĩhang'o ĩno nĩ ĩratwarithio na mbere na thayũ, ndeto ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere nginyagia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Umuhimu ya kuchaguana leo hii hakuna uchaguzi mwingine kama hii ya kuanzia hapa nyumbani. Chama yetu itasimama imara na chama yetu tunatangaza leo kwamba coming 2027 election tutafanya kwa njia ya amani. Itakuwa ya amani. Sisi watu ya Kuresoi tumesema, sisi watu ya Nakuru tumesema. Wale wanatangaza mambo ingine ambayo isiyofaa, kusema pengine kutakuwa na furugu, pengine kutakuwa na nini, vile imefanywa leo. Hata siku hiyo itakuwa ya amani. Tunaita wote ambao wajajitokeza waweze kujitokeza ili tuonyeshe upendo president wetu ambaye ndio mwenyekiti wa chama cha UDA. Nilikuja asubuhi nikaona watu walikuwa napiga laini, nikapiga mimi mwenyewe nimeshapiga kura na hali ya amani iko sawa, hali ya anga iko sawa. Nimejitokeza kupiga kura alafu nichague mwenye atatuongoza. Na kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Emurwa Dikir niwe Johana Ng'eno kĩrĩa kĩaumanire na mũtino wa ndege mweri mũhetũku. Rĩu kĩhĩtahĩtano nĩ kĩambĩkĩtwo gĩa gwetha mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu kũhetũkĩra tigiti wa UDA. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ David Keter nĩ ahotete ahũranĩri angĩ mũgwanja na rĩu nĩwe ũkarirũkia bendera ya kĩama kĩa UDA tarĩki 14 mweri ũkĩte harĩ gwethana gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa mwena ũcio. David Keter aragĩire na kura 13 na 749. Mũhũrani wa hakuhĩ Bernard Ng'eno akĩmũrũmĩrĩra na kura 13 394. I also want to thank the people of Emurwa Dikir for their peaceful campaign. I want also to thank the people of Emurwa Dikir for nominating me as a UDA nominee. I also want to thank the UDA party for conducting this by-election in a free, fair and credible way. My friend here, Honorable Tolala Ngede, I was contesting with him. But congratulations, my friend. Thank you so much. You won. Thank you I will try next time. Thank you so much. Let me also say that this competition will actually mark the beginning of our democratic practices in this country. It will bring us together. The people of Emurwa Dikir will be one for once. And as we go forward, we are saying we are grateful for the peaceful election. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa nyamũ cia gĩthaka nĩruo WRTI nĩrwendekithĩtie kũhingũrwo kwa njĩra iria cigeragwo nĩ nyamũ cia gĩthaka no ikegwatĩrwo nĩ mũingĩ makĩria nyanjara-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩhang'o ĩrĩa ĩbangĩtwo kwambĩrĩria wona rũhonge rũrũ rwaneana riboti yaruo kũrĩ thirikari thutha wa gwĩka ũthuthuria. Ĩrĩa igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo matanyihĩire 400 arĩa marĩkĩtie mathomo thukuru-inĩ wa ũthomithania wa mathomo megiĩ ũthuthuria wa nyamũ mwena wa Naivasha. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Patrick Omondi augĩte riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rũrũ ĩkũneanwo kũrĩ thirikari nĩguo yambĩke ũrĩa njĩra iria cihũthagĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka ikũhingũrwo nĩguo kũnyihia ngurũtũkano ya nyamũ cia gĩthaka na mũingĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya nyamũ cia gĩthaka nĩwe Sylvia Museia
akiuria arutwo aria marĩkĩtie kũhumbwo thũmbĩ kwĩyethera mĩeke ya kwĩyandĩka kũhetũkĩra mathomo na umenyo ũrĩa megwatĩire hĩndĩ ya mathomo mao, kuona nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa mĩeke ya mawĩra. O rĩrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rũrũ ahithũrĩtie atĩ rũhonge-inĩ rwa ũtegi kwĩna mĩeke mĩingĩ. During the academic year 2024, we are currently at a stage of disseminating the results to all the 47 counties so that this data can be used in spatial planning for the county spatial planning and in developing ecosystem-based management plans so that our management of protected areas, community conservancies, are based on the best available data. We are in a digital space, and a lot of you spend a lot of time on their phone. The content that you watch on your phone, you can also generate. And you're in a good space where there is new appreciation for nature. And I say this every time I come for this graduation. If I was a student here, and there are warthogs and there are giraffes, there are zebras, when I was coming in, the wildlife was all out to welcome parents and to make a spectacle of this day. I would start by telling the story of what I see every day. Fisheries is a growing area. You certainly can do something to improve issues of fisheries. There is so much you can do out there. Kai, ni thengio nikuhe muthuri mwega na kondua rubaru rwake nigetha riu turamatega indo iria ciothe ugutuhe tarorayo riu ni mugunda wa Edeni. Oti mugunda wa Edeni, ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi riu ni mwakinya kuria kuo oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana mai na thitima ni muona ciekuo nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea nayo barabara ya mino irako ikugero hakuhe na mugunda na broti ici cina ready title deed thogora ni kuma 499 wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas building 3rd floor office number T7. Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupalilia mahindi. Kutengeneza karobota special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Tukahenio huthira Kolopa kurimira mbembe ciaku kimera giki amu noyo dawa nginyanĩru. Kolopa ikoragwo na hinya maita matatu, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya muno na igatiga mbembe ciaku itherete o wega. Huthira mililita 100 tu harĩ bombo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical. Mkarebo ureta sikiza kuhinya *811 *496 hash. They yako udhiria mutore na sikiza na Inoro ni mushi wa aini othe. Wa muira tumwarire makindo ne tukaringithirio rwimbo ni Elijah Miller. Hozana hozana iguru muno kurathimwo ri ni uria ugukana ritwa ria mwathani kiugo gia Palm Sunday kiumia giki tukaheo ni Bishop Patrick Ngoge kuma kanitha-ini wa Glorious Evangelistic Ministries. Twarikia gutaukirwo cia makindu tumurikithie njata ya Sara Kiarie.
Hosana, hosana, hosana. Kiumia kia Gĩndũ tugakuĩra makĩndũ maitũ gũkũ kanitha-inĩ wa St Francis Xavier Parklands Nairobi. Kristo akĩingĩra Jerusalem. Hosana, hosana, hosana. Orĩrĩ acuka njao ya ndigiri ũyũ Apostle Job Ayub atũringithĩrie kĩgoco. Twacokererio ringi na ni ngatho ni guthie na mbere na gutwirorera. Timu ya bururi ya rume ya mubira wa maguru nio Harambee Stars ni marahotirwo ni timu ya Estonia na bao 5-4 cia mikwanjo ya penalty. Harĩa ngucanio ya mbetika cia FIFA World Series iria irathakirwo ira hwaini kiharo-ini kia Amahoro bururi-ini wa Rwanda. Timu irakinyanirie ikinya ria gwetha muhotani kuhetukira mikwanjo ino thutha wacio kuiganania hinya wa gubungana bao 1-1 thiini wa ndagika cia kawaida 90. Estonia niyo irari ya mbere kugia utongoria ndagika-ini ya 21 gibindi-ini kia mbere kuhetukira bao ya Tunnel Tamik. No utongoria uyu urakanjwo ni mugwemi Ryan Wesley Ogam ndagika-ini ya 51 gibindi-ini gia keri, na timu ici irarekania macati gutari na muhotani. Harambee Stars egucoka kwinora mbere ya gucemania na Grenada kiumia giukite guku gukirikana Grenada marahotirwo ni Rwanda na bao 4-1. Chances at the end of the day, it's penalty, you never know, so it's painful because we believe that we could have won very easily, but at the end of the day, it's 50-50, it's penalty, so yeah, we're going to see what we're going to do for the next game and so that we can be victorious. This is a team that faced Haaland. They played against Norway, they played against really good opposition. We only a small African country, East Africa, but yeah, we showed today that, we're making progress in the right direction, and I think that's all that I want for my team, is that we make progression, and when 2027 comes, we'll be ready. The team will be ready for that. So. Nacio timu cia bururi cia muthako wa gonya ya thaki mugwanja o mwena na irenorire ira o riri itanyitwo guthaka ngucanio cia mukondo wa gatatu wa ligi ya gonya ya division ya keri. Bitika ici iraingira muthi wa mbere mucini wa Sao Paulo bururi-ini wa Brazil. Timu ya arume niyo Shujaa ikuhingura kiharo na Jerumani thaa 10 na dakika 22 icoke thake na Argentina thaa 10 na dakika 28 mbere ya hingite ngucanio cia umuthi na Belgium thaa 1 na dakika 12. Mwena-ini wa airetu Kenya Lioness ikuhingura kiharo na South Africa thaa 2 na dakika 18 icoke thake na Canada thaa 4 na dakika 21 cia utuku guku ikihinga na ngucanio ya Spain thaa 5 ihitukitie dakika 5. I mean, defensively, committing too many numbers around the breakdown. That's an area of focus that has been an area of focus this week. Also in terms of attack, just to have clarity in terms of our set pieces. So I'm quite happy with the progress that has we've been through the last 3 or 4 days here. And I'm very, very confident that we're going to do the job that's required of us over the weekend. We'll always make our fans proud, because since Nairobi Sevens, they've always been there to support us from home ground. Right now, again, when we were in Montevideo, they came all the way to support us. We were 3rd place. Hau neho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro ma Inoro Miaraho kuriwe watwirorera na kuri othe makinyaniria mohoro maya ngatho cia mwanya muno makiria gia na miaraho miega no thie na mbere na kwirorera ceceni ya Inoro TV iria kwanjitikaga gitonga wa Wambui.